Yehujirie kaundu niko gakorwo gakidominate no riu thiko ici matiraiguika ateti nio mara dominate every Sunday harä ndå wacenjirie tondå no ngä ikarangä rä njå ũhoro wa political positions rĩ nĩ ciatũgĩririo mũno nĩ ũndũ wa mbeca kwoguo ũhoro wa andũ gũcindana nĩgetha akorwo nĩwe ũratonya harĩa rĩ nĩ wanenehire gũkĩra mbere nĩ tondũ ndarutĩte wĩra na thirikari harĩa kabere rĩ nĩ ndoĩ mĩcara ya wabunge ũrĩa aiganaga no rĩu nĩ gwacenjirie na harĩ andũ aingĩ mũno mateng'eragĩrĩra gũtongoria ti tondũ mena bata ũrĩa megũteithia andũ no nĩ tondũ wa kĩ wa mbeca na niĩ ndĩmwe ndĩciragia ona gũtuĩka mwena ũmwe no ti mahũthũ kũ-advocate rĩ nĩ nyonaga ũhoro wa mĩcara ĩno yanehio korwo nĩ nyihanyihio rĩ no korwo na competition no ĩke atĩa no ĩthiĩ thĩ tondũ rĩu ona kĩrĩa kĩratũma one magĩthiĩ kanitha na magĩthiĩ kũrĩa kuothe tondũ mareciria atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩno tũkũmĩruta kũ na kwoguo mahoya makwa ũndũ ũrĩa wacenjirie ũcio nĩ ũmwe nĩ tondũ we ona gucia no ũririkane gwĩda andũ acio matakinyagia 20,000 ndio kana ũyũ ũguo ndio yes na mbeca nyinyi mũno no rĩu maũndũ macenjirie rĩu twaragia atĩ mũmbunge ũmwe ataragĩrwo 1.2 nĩ ũyũ ũguo kwoguo nikio no nginya makanyangane kinya nĩgetha niĩ nduĩke nĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa kũingĩra kũrĩa no ũhoro wa gũtongoria kana nĩ ithuĩ tũrĩ atongoria kanitha kana atongoria makundi marĩa mangĩ wendo wakwa gũtongoria ndwagĩrĩirwo gũkorwo motivation nĩ mbeca yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ welfare na njugaga ũtongoria ũkoragwo nĩ ta contract ya mũndũ ũrĩa ũratongoria na acio aratongoria na ikorwo interest yakwa no niĩ ti acio rĩ niĩ ndĩ mũtongoria provost reke tũigĩrĩre ndereti ĩrĩa no nĩ kwenda ũkĩnjũragia kĩu nĩ ngũongerera hau reke tũigĩrĩre ndereti ĩrĩa yama metha-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga hihi wone atongoria aingĩ ateti magĩtwo makanitha-inĩ nĩ tondũ wa maruta fundraisers kanitha nĩ iraka kĩna nĩ iraka kĩna nĩ iraka kĩna kwoguo mũteti ũcio nĩetwo na tondũ nĩetwo mũgeni na nĩagoka kũrehe kĩndũ hihi mũtongoria wa kanitha akaigua ena obligation ya kũmũhe kanya ga gwetha kura na kũhũra ũteti ngĩũkaga hau tondũ nĩ kũnyitana na ũrĩa ũkũrĩtie bishop ũndũ ũngĩ wacenjirie to thĩinĩ wa ũteti ona makanitha-inĩ nĩ kwagĩire andũ maingĩrire ũthĩnjĩri-inĩ matagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ũthĩnjĩri-inĩ na nĩ arĩa ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩrĩa Reverend Joya ahũthĩrire gĩokora no nĩma kwĩrĩ atungatĩri maingĩhire mũno tene rĩ ũngĩiguire father kana ũigue mũtungatĩri wa PCA kana wa Anglican kana ũrĩa ũngĩ nĩ andũ marĩ gĩtĩo mũno na kanitha nĩ ya investaga thĩinĩ wa andũ acio mũno na nĩkĩo na makinyĩrwo nĩ kũhunjia mahunjagia to maũndũ tu magũtwara andũ matu-inĩ mahunjagia nginya maũndũ marĩa mara affect andũ thĩinĩ wa bũrũri wao kwoguo kĩndũ kĩngĩ gĩcenjetie mũno o mũndũ enda kũigua nĩ agũtuĩka bishop agathiĩ ndi ũrĩa ngamathiaga gwĩka ũkamuona na kola ona rĩmwe ũngĩrora kala na iria mekĩrĩte na nguo cia magongona no kũrigwo o mũndũ ekĩraga kĩrĩa kwenda kwoguo nĩ kwagĩire makanitha maingĩ na gũkĩgĩa atungatĩri aingĩ ona angĩ ti qualified nĩ ndĩrathomaga ũhoro wa President Kagame akiuga ahingĩte makanitha 6,000 andũ mathi mathome properly tondũ ndakwenda andũ ake mahenio rĩu maheni marĩa me thĩinĩ wa makanitha in the name of God nĩ manene mũno rĩu ningĩ ũhoro wa gũprepare andũ for theology ithuĩ ũrĩa tũtrainĩtwo tu gũtwara andũ matu-inĩ ithuĩ tũtrainĩtwo gũteithia andũ ũhoro wa connection yao na Ngai na ũrĩa maica rĩu kwoguo interpret scripture Biblia wa mĩthoma wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩa Ngai arauga nĩ atĩa kũrekĩka thĩinĩ wa ĩtagwo context na nĩho rĩrĩ andũ ta Timothy Njoya Gitari Manase Nzeki na arĩa angĩ
nĩ mahotaga interpret scripture kũringana ũrĩa gwathiaga na mbere. Ũmũthĩ ũngĩrora atungatĩri aingĩ mati-interpretaga kĩo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa kũhana ũmũthĩ. Reke njoke harambe. Ũngĩrora makanitha mahanire tarĩ macindano ma projects. Ũngĩthiĩ o kiumia ndeto nyingĩ iria ciaragio makanitha-inĩ nĩkĩ? Nĩ maruta ma projects. Atungatĩri aingĩ magatuĩka nĩ ta peddlers a mbeca tondũ nĩ arenda eke ũndũ mũnene. Reke ngwĩre na hau nĩ tũkũbatara gũcenjia ithuĩ ta atungatĩri. Kanitha wagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩ aciriki ao. Wonderful. Andũ akwa a All Saints njagĩrĩirwo nĩ kwaria nao, ndĩmahe kĩoneki, magũre kĩoneki kĩu. Ndiuga atĩ andũ angĩ matingĩruta, no andũ arĩa niĩ njagĩrĩirwo nĩ kwarĩria ene ũhoro nĩ acio. Ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta andũ aitũ mũno nĩ ũhoro ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta atĩ ona no marute matekũmenyeka. Gacuri, kuma rĩrĩa kanitha wanjirie kwana to kũhingwo thĩinĩ wa mweri wa gatatũ nginya ũmũthĩ ũyũ, All Saints nĩ kũrutagwo mbeca nyingĩ gũkĩrĩa ciarutagwo before COVID. Na njũkĩte kũmenya ta mũtungatĩri atĩ All Saints nĩ ĩrĩa ciriki ona matabataraga gũtinda makĩgwetwo. Koguo project nĩ njega, no ruta andũ aku kũruta na njĩra ya gũtĩĩa Ngai. Na nĩkĩo ateti matigĩũka All Saints tondũ ithuĩ tũtirameta, na arĩa twameta mokaga makanyitanĩra na ithuĩ na tũkamera na ithuĩ siasa tingĩenda. Haya, Reverend Timothy, kĩũria oro kĩu ndoria Provost, ũhoro wa maruta. Hihi njiguaga na gĩthũngũ andũ arĩa maugaga atĩ he who pays the piper calls the tune. Mũndũ ũrĩa warĩha mũhuhi wa karumbeta rĩ to ũkĩmwĩra rwĩmbo rũrĩa ũkĩina. Koguo ũngĩkorwo mũteti nĩ oka nĩ aigĩrĩra kĩmanjĩka rĩ na ithuĩ ndũgũkĩmũhe kanya akĩarie na agĩethe kura. Atĩrĩrĩ, already ũguo nĩ ngũrĩkĩtie. Nĩ ngugĩte Jesu nĩ augire nĩ endirio mbia ona mũthĩ na njĩra ĩmwe ya kwendia kanitha na kwendia members makendio nĩ ateti kĩvote retail nĩ ũhoro ũcio ũroiga. Niĩ ndakwĩra ndarĩ mũtungatĩri itana retire from 1967. Okay. Ndirĩ ndeka harambĩ na ndakire makanitha mega gũkĩra marĩa marekwo harambĩ na gwaka macukuru na gwĩka maũndũ manene mũno clinics nĩ tondũ members mautaga mbeca na kwĩyendera. Kinya iria twĩtagwo Joseph wako the head of it tarũ kĩno twaheanaga 3 years in advance tondũ tũrĩ atongu na tũrĩ na mbeca nyingĩ mũno. No iguo ũguo cia kũhota gwĩka maũndũ, gũthiĩ workshops, gũthiĩ Mombasa, gũthiĩ kũrĩa tũkwenda tũgũthiĩ. Nyona ndarĩ mũtongoria wa youth ndahota gũtwara youth America na gũtirĩ harambĩ njĩkwete tondũ andũ nĩ wĩrengere giving nĩ ũndũ nĩ marateithio ngoro na nĩ maragunwo. Tarĩu ũmũthĩ ingĩkũhunjagia rĩ ingĩhunjirie ũhoro wa na andũ no mangĩgunĩkire ingĩmahunjĩirie ti ũhoro ona atĩ gũtindagira arũmĩra magwĩka na atumia mĩciĩ. Ingĩmerire atĩrĩrĩ, thiĩ mũrute cianyu na cianyu itige kũgũrwo na mbia cikie mahiga tondũ ciana cia thĩinĩ nĩcio iragũrwo nĩ atongoria nĩ politician cihũrane ciũragane na mahi no ciana icio cia atongoria itirĩ handũ ikapia gũikia mahiga. Na noguo ingĩmerire atĩrĩrĩ, ĩrai Uhuru na Ruto maraita makĩonoria magĩrĩirwo gũtuĩka behave ta ciana njega cia ngĩmna matige kũrutana nguo njaga mũingĩ-inĩ. Rĩu rĩ Uhuru angĩkenire mũno angiuma kanitha-inĩ yakwa na Ruto ngĩmũririkania na ngĩmũteithia ngoro kũmwĩra nĩ araita agĩka atĩa akĩonoria. Na rĩu mũndũ ũraita akĩonoria angĩkena kũngĩgĩa mũtungatĩri ũngĩmwĩra nĩ areka atĩa nĩ araita akĩonoria. No ĩkorwo mũtungatĩri nĩ mũndũ wa kuga moi juju kanitha-inĩ rĩ ona ko matirerwo ũkorwo andũ ũtirĩ mũhene mũi angĩũkire age kwĩrwo ũhoro wa magũthiĩ gwĩka atĩa kũmuonia njĩra ũrĩa ugire ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ. The church na ndĩraugire mũnyongĩ rĩ
it's not a total station ya gũka kũrehwo mbeca nĩ andũ mathiĩ State House. The church is not a total station for andũ kũrehe mbeca nĩgetha atĩ meke atĩ church na ndakena mũno kũgĩa na mũndũ warĩa evangelical haha reke ndakena agĩrĩirwo nĩ kũndeithia cast out the demons cia ateti uteti ũtuĩkĩte a demonic agĩrĩirwo nĩ kũndeithia ona mĩrĩngo agĩrĩirwo nĩ kũrehwo haha nĩ mũbĩa ambe arutwo Rome oke atũteithie to cast out twawikia demons hinya na gũciĩkũma tondũ demons nĩ ikĩngĩhira mũno na nginya charismatic minister nĩ marĩ gũcikia nja rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũcaria nginya Catholic ta mĩrĩngo Emmanuel Mĩrĩngo nĩ ũraikagia demons nja kũrĩa Zimbabwe nginya agĩtwarwo mũno agĩcikirie nja mũno rĩu ngwenda niĩ twĩtĩrwo tondũ charismatic ya Kenya nĩ maremetwo gũikia demons nja ngwenda twĩtĩrwo Mĩrĩngo acoke oke gũkũ nĩgetha tũteithie rĩu tondũ rĩrĩ wakorwo harĩ atĩ ona ateti nĩ matuĩkĩte demons na ũtirĩ mũndũ ũramakũma rĩ ũgwĩciria atĩa we ũkarisma ũcio nĩ ũgũtũteithia Bishop atĩrĩrĩ Reverend Timothy Njoya araiga kaũndũ very interesting atĩ kanitha itige gũtuĩka toll station ya gũthiĩ State House tondũ tarĩu andũ arĩa othe maretha gĩtĩ gĩa president me busy mũno magĩũka kanitha nĩguo othe ũngĩrora othe nginya arĩa ũtonaga makanitha-inĩ kaingĩ na kaingĩ me kanitha mũno rĩu reke tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa politics rĩ ithuothe ona we are political na harĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũrũngwo na nĩ wega twarie twĩna athuri aya haha rĩrĩa twaiga ũhoro wa separation of church and state the state is different. The state is not politics. No. Thirikari no teti. Tondũ rĩrĩ state rĩ when you talk about state ũraria ũhoro wa the whole infrastructure maũndũ maingĩ mũno njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrĩtũteithia rĩ ithuothe rĩ nĩ gũtũma kanitha ĩtuĩke kanitha na kanitha ĩtuĩke nĩ ũrĩa Jesũ oigire it shall be called a house of prayer for all people. Waigua ũgatuĩka nyũmba ya mahoya kũrĩ andũ othe na thĩinĩ wa andũ acio othe rĩ ona andũ a siasa noko no moka rĩ makamenya moka rungu rwa wathani ũngĩ wa vika kana mũndũ ũrĩa wĩ kũu na ti mũndũ mangĩgũra nĩ mũndũ ũĩ etirwo nĩ Ngai kũmarĩria kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩngĩario ũrĩa kĩagĩrĩirwo gũtirĩ mũndũ gĩtangĩkania tarĩu mũthuri ũyũ nĩ agwetwo ũndũ na tiguo ũkiuma mũnene wa programu itũ agwetwo ũrĩa tũkoretwo tũkiuga tondũ nĩ twarĩtie NCCK nĩ mararirie evangelical nĩ mararirie Congress nĩ mararirie na nĩ njũĩ othe nĩ marĩtie tũgĩthaitha mũthamaki witũ ũrĩa twendete na tũhoyagĩra matikae gũtuĩka nĩ marenda kũrutana nguo na mũndũ ũrĩa mahoire mĩtĩ nake githituo mũthuri ũyũ oiga na ũgakorwo andũ acio no makorwo kĩhunjio ya kĩhunjia ũguo nĩguo angĩka atĩa angĩmera tondũ rĩrĩ othe rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na influence na mangĩaga kũnyitana ũrĩa tũramathaitha rĩ nĩ megũtũma kũgĩe na kĩ na thĩna na kũu thĩ kuo tũramahoera no tũkũmahoera agĩkorwo ngeithi nĩ ciagĩire cia mwena ũrĩa rĩ ona cia mwena ũyũ ingĩ nĩgetha andũ meke atĩa matwarane wega mahorere no kanitha reke tuĩke nĩ kanitha kĩharo gĩa siasa mathiĩ kũrĩa Uhuru Park na park iria ingĩ ciothe ikuo rĩ kũu nĩ megũthiĩ gwĩka atĩa na ũndũ ũrĩa ũngĩ njũĩ na nĩ njugaga clear rĩ ndigetĩkĩria mũndũ wa siasa oke atuĩke atĩ nĩ araingĩrĩra competitor wake akĩhũthĩra kanitha ũcio nĩ mahĩtia moru mũno haya takinyĩra oro hau ndoka harĩ provost twambe tũtemerwo mohoro kidogo tucoke